Thegio muno mweroreri witũ harĩa hothe ũrĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya Urumwe thayu na maũndũ ma ũteti na Pastor Onesmus Wainaina wa gĩkundi gĩgwĩtwo Rauka Mapema Kenya dumisha amani. Na thayu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Andũ nĩ marakena nĩ ũrĩa ũraria Pastor. Thank you. Na he mũndũ ũgwĩtwo wa Angel aranjĩra nĩ etĩkanie nawe atĩ a Kenya rĩmwe tũikagio mũtondo-inĩ wa mbara tũtaramenya. Na auga nĩ family igĩrĩ ikoragwo igĩcaria ũtongoria. It's true. Rĩu ithuĩ tũingĩragio ngucanio-inĩ cia andũ acio cia atongoria. He mũndũ anjĩra ngũgeithia nĩ ũraria wega na gũtwaka kĩmwĩcirĩria tondũ ũkabira nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. Ũyũ nĩ Humphrey Mwangi kana Baba Marion arĩ kũrĩa Mtwapa gĩcũa-inĩ. Thank you. Geithia Pastor no mũrĩa nĩ mareka wega. Sera kuma Rũirũ mũrie kana mũndũ no ajoin gĩkundi ta gĩkĩ. Nĩnguga Sera no join gĩkundi ta gĩkĩ na ti atĩ ndũngĩjoin atĩ gĩkundi ta gĩkĩ. Nĩ tũrenda a member tondũ haha hatirĩ mĩgũnda tũragũra. No na tũkoragwo twĩ front andũ mambe mamenye atĩrĩrĩ tũtirĩ na NGO ĩratũhe mbeca. Nĩ ithuĩ nĩwe tũcokaga mĩhuko. Twĩra na tũrathiĩ maĩ mahiũ kuona atumia arĩa akũrũ tũgathiĩ kuo. Tũiga tũrathi kuona cio njeta rĩu he hĩndĩ tũgũkorwo tũkĩgũra tũkari tũgũre tũkari ta 10 tũcoke twethe andũ a media nĩ ithuĩ twekaga frontiers. Koguo nĩ twambe tondũ nĩ tuonaga bwana Kamau tũtanathiĩ na mbere. Nĩkĩo ũrona ikundi ici ikĩhũrwo mũno nĩ thirikari. Tondũ rĩngĩ gĩkundi nĩ gĩoka ta gĩkĩ Rauka Kenya Mapema gacoka gĩkanyita mwena wa ũregani kana wa thirikari mũkono. No ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩ neutral. Nigetha twĩre wa Kenya nigetha mamenye na ũrĩa kũrĩ. Joyce kuma kũndũ gĩtagwo Saika arauga mũrathimwo mũno nĩ tondũ wa gũthomithia Kenya ũhoro ũyũ wa thayũ. Aya nĩo andũ arĩa tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ. Thank you. Rĩmwe nĩ ndĩroragĩra mabũrũri mangĩ. Nĩguo. Mabũrũri ta Cumarĩ, mabũrũri ta Syria na Iraq. Gũtirĩ thayũ. Gũtũraigua mĩrurumo ya mĩcinga o mũthenya o gwake andũ makiri na makiri magĩkua. Ngoria Ngai ndakanareke Kenya itũ ihane ũguo. Na ithuĩ hau tũtingĩkinya Kamau tondũ Ngai nĩ atũiguĩrĩire tha. Haya nĩ tũracagũrire ateti nĩguo ndĩrerwo nĩ thũ iteka yore rĩu nĩ tũmareke marute wĩra na thayũ. Hau ũngiuga atĩa? Ingiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa ateti hau no hutie mũno Kamau na ũnjĩtĩkĩrie. Andũ maracoka gũ-complain thutha wa mĩaka 5. Tondũ kĩrĩa tũraiga Kenya Rauka Kenya Mapema dumisha amani. Wamba waiga thayũ rĩ nĩ ũgũcoka ũigĩrĩre mũtongoria ũrĩa ũrathurire. Okorwo we ũrathurire thũita ũrathurire mũteti wĩna thĩna. Tondũ Kenya ndĩrenda ateti. Ĩrenda kĩ? Kenya ĩrenda mũndũ ũgwĩtwo manager kana mũndũ ũraruta wĩra. Ateti magĩrĩire gũtigwo thĩinĩ wa Senate twarie ma. Tondũ nĩo oversight nĩ marabatarania kuga abu kana kugĩrĩria. Hane haraiywo. No MCA na mũndũ ũgwĩtwo governor. Mũndũ ũgwĩtwo National Assembly nĩ mũndũ mũthomu gũthiĩ gũthondeka watho. Nake mũndũ MCA nĩ manager nĩ tondũ rĩrĩ tũtũraga tuonaga governor makĩrũa na MCAs. Tondũ wĩra wa MCAs nĩ ũrĩkũ na nĩkĩo tũrabundithia andũ. Wĩra wa MCAs nĩ gũthiĩ thĩinĩ wa account ahĩtũkie watho aige gwake kwĩna thĩna tiwe ũgwĩka. No ũndũ wothe ũrona ũtarĩ mwĩke nĩ governor. Failure nĩ ya MCA. Tondũ governor rĩ kwĩ macinani atangĩkinya. Koguo mũndũ ũcio ndĩmwĩre wega atĩrĩ thũita twĩtĩkĩre gũikia andũ acio kabirũ. Na nĩ tũrera andũ atĩrĩrĩ katiba nĩ tũhete hinya mũnene mũno Kamau. Togwetagĩrĩra mĩaka 5. Mũndũ agakũruta wĩra rĩ nĩ tũrani ithuĩ twĩ hau twĩra nĩ atĩrĩrĩ Turauke Kenya Mapema tudumishe amani. Mũndũ ũtũmũige nja tũthure mũndũ ũkũhota gũtũrutĩra wĩra. Mũndũ ũtekũruta wĩra angĩmenywo atĩ kĩu nĩ gĩthayo nĩ kĩgũtandara ateithia. Mũndũ ũtekũruta wĩra rĩ wa mbere rĩ amenyekaga ona mĩeri ya mbere. Tondũ wa mbere ũrĩa arekaga akĩhoya kura rĩ gũkinya mĩeri 5-6 rĩ katarĩ guo mũndũ akĩmenyekaga mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũthemba gani. Ĩrarĩ ya kũrĩa kana ya gũte. Ĩrarĩ ya kũrĩa kana nĩ hĩndĩ araiga reke njokie ciakwa. Okorwo athurire mũteti nĩ ũndũ wa mbia rĩ ekwamba gũcokia ciake koguo ndũkanorie kĩũria. No okorwo athurire mũtongoria nĩ ũndũ wa athiaga gũtongorie kana athiagĩre indo ũmenye nĩ egũkũrehera. Ndĩrenda gũkũria kĩũria njũragia andũ aingĩ Pastor Onesmus. Nĩ ũkuona ta tũkoragwo na matanya ma igũrũ mũno tũrĩ ta Kenya aikia a kura kũrĩ atongoria arĩa tũthuraga. Pole gwĩciria bwana Kamau rĩ mũikia wa kura
akoragwo ena matarajio me igoro muno agithura MC agithura mũmbunge akoragwo na senator na governor akoragwo akimenya ndathura mundu na nikio tukagira rucine tene ukarara irio kanoga ugoka nomination ugathie nomination ni tondu ni uramenya mundu uria nguthura ni agandeithia kana ni akagarura itura niguo no andu acio marekia guthurwo itanya riria muingi ukoragwo na rio ri makaga kuhingia itanya na meririria ma andu acio maundu maria turereirwo ni andu aya ri aya turathurire ri ona ni ndathuranire ndathurire andu akwa no mwe tu wagoire ona ni no mwe ndi wagoire atia maundu maria matwireire ni maundu twanerirwo kuma muthungu athie na mamwe mamo ni ndio na me marito kuhingia uhoro wa andu kugia na mai ma kunyua na no gutobora mai guku farafara tutirabatara maramu kuma Ruraya maramu iri guku mathibitari na kä giothe niki githia na mbere kwa maoni maku tukaga kuhingirio ciraniro ici turagirwo ni ateti tondu gutiri hindi tuteragirwo na twiragirwo maundu o maria ngwiciria bwana Kamau tungitua kwaria mare uteti uria we bururi uyu ri no nginya kwehere ka mwene na andu matige gwitongia wene uteti utige ni gutiga gwitongia tuna mundu wetagwo Marehemu tungitua kumweta etagwo Mwenje na no wetagwo baba yao nditwo baba yao rio kira na Mwenje na ni akoretwe mujumbe wakwa na Mwenje aigaga atiri one parliament na hindi erire the former president Mwai Kibaki muteti uria wa makuage mutheni na Mwenje arakwire agikara Dodora assistant minister arainukaga Dodora na Mwenje gwiciria anati gwiciria ari ndungata ni amenyaga wira uria koguo ndirenda kuga atiriri no nginya mundu uria urathura umenye atiriri ena karia ya undu ucio kana ni guthiathie gwitongia we mwene kana eho atungatire muingi to twiragirwo mai ungitara mai ri mai ni kindu gia gutobora uguo waiga na ni mbeca nini no mukani na miaka 5 ajende goka ya mai gabarabara karia wakoririo o hindi ya nginya guke muona ni akuire ri gabarabara kau igoka kuhoya mutetio ka kuhoya kura nako koguo no nginya twitikire gucenjia twitikire kuga atiriri mwaka wathira twina katiba njeru niturenda mai ndwara tuheire mai tutire na hinda ringi ria gukuiga tweherere turehe mundu uria gutuhe mai thegio mundu rauga muthuri Tionesmus na raria wega ukabira ungithira bururi uyu no wagia thayu ni Kimani kana wa Jude kuma Elbagon kundu gwetwa Salama watu madumiririo pastor na mataro mega ma kuiga bururi tu na thayu na rauka Kenya ina muoroto mwega muno wa kunina ukabira uyu ni Peterson Kamwitha ari starehe guku Nairobi. Thank you. Mundu garoria tunini ukabira turieki gwiciria kama mundu ucio wario guo ri no nyenda kumwira ethinge na ithui gwiciria ndari kuria turi na ndari Kenya ona ndari Rwanda mundu ucio eika no cio ingimwira atiri Ngai amuiguire tha na acoke wa mbere atanaiguirwo thari aikare gwake nyumba tondu riu ukabira no aigirana gwake nyumba haria tuthiete ndakura the fourth generation the country rauka Kenya mapema ri we ithu tutire na vision 2030 leo nguheo mothe ono kone urejeta hedenge our vision is a vision 2020 at 2020 Kenya nega akorwo 80% kana 70% lauka Kenya mapema ihotete guthie all the whole country kana theini wa bururi wa Kenya tuhote 75% 2020 andu matekuga uhoro wa ukabira good ukabira uteithagia kana ugunaga ukabira ri ingetua kuga ri ugunaga o mutongori ucio we hau no ndugunaga andu aya angi tondu woka ukabira njuge ndi mugikuyu taru tungioka the Royal Media goko gwitu goko kwanyu tungioka goko kwa chairman bwana Macharia ri ndari na ukabira tondu wathiera mogi guthie kuria konge station ciothe ni turagiciona mundu ucio agunikite kana areteithia tondu ndari na ukabira ateithĩtie ndũrĩrĩ ciothe kana ateithĩtie Kenya as all mujaruo ni araigua kuma kwa Royal Media mundu gwetwo Muikamba ni araigua kuma kwa Royal Media koguo mundu ucio ri kana aimite Murang'a ri ni atigite o Murang'a akanyita Kenya agatuika Mukenya koguo nani ngiuga atiriri mundu uria wi haria na ni ngwenda urore muno bwana Kamau ona the ongirora ngatheti yo muthi andu aria manominatetwo maranominatwo na mithingi ya ukabira ongirora from the MCAs
norore ajumbe norore ona mwena tutekurora ati mwena wa Jubilee na turore mwena wa NASA andu acio othe makite kindu gitagwo mithingi ya ukabira na tarugo ngirora ri turaheritheirio ciana Kamau turaherithirio ciana tukiragwo atiri arimu mongererwo mishara CBA no turacokire kuona munene wa arimu ri kana mundu ucio wa kiama kiu kia union ri riu ni list ya nominated ya opposition koguo mundu ucio ri he kindu ethaga haria ti ciana citware na bata nacio koguo niguo turera wa Kenya atiri rauka Kenya mapema dumisha amani ona kana we wa union wone atiriri your general secretary ona nie rauka Kenya mapema ndina kaundu kangi amba wenjere ngikwirothie maandamano ndirathie maandamano nini ure sacio ni woreteithia twarie ma no ureteithirie na maandamano mothe riu ni nominated MP no arimu matigwo maikarete atia matigwo haria koguo ni ingihoya wa Kenya please ukabira ndungituteithia good thank you muno ndenda tutirihe na tugitiriha niwe kwega ni gukindira horo ati nyungu yo kabira yakagirerio ni ateti niguo wajikwira ake ko kurehe ngu we ne kurehe na kuhurutira ndari kindu akoima nakio ndari gwiteithia ageteithia na ukabira uyu no hindi ria mutongoria umwe kuruga makaria oru wa ruriri runa hindi ria mutongoria ekuruga makaruma mutongoria wa ruriri ruria rungi kana mutongoria wa mwena uria ungi undu tocio muoya gata kana muonaga atia tondu ta riu he ciugo ndikwenda utinda ngicicokera muno njiguangite angacirirwo horo wa andu gukoma ta bahasha gwiciria ciugo icio cierirwo andu gukoma ta bahasha ri njuge wega mundu ucio waririe ciugo icio to ni arakimenyeka ri ni muhituke ni mahinda na njuge wega mutongoria ndabatie kuruma uria ungi na ni ngirora wega ni wega kwaria twarie mafio na tutekomena na itekwaria tondu ni wa rurire rwakwa tungirora muthamaki Uhuru wa Kenyatta siasa icio ciothe ciathira ndarumete mundu niguo twarie bio o riu twehere rurire toke thiini wa Kenyans ono ngirora nie ne njugaga wega mundu gwetwo Raila ndakoragwo na irumi andu aria me thutha wake niho mokaga ukaigua ni matohoka miario tereronire haria kibera we araigire ne go declare no ababu arogama hakaiga atirire minister hana ngoni ya makara ti ababu babu Owino ne babu Owino ngenda kuga atirire nuona mutongoria uria we haria head danaria uru no mundu we haha thire ni oka gucocera koguo ingenda kuga atirire atongoria itumagie na uigirereki mamenye mugikuwa ikamba muikambe Githumo mujarue Mombatha andu acio othe metekire kunyitana manina ukabira tuke kindu gitagwo one Kenya one nation na he kindu kimwe giathukirie bwana Kamau itanathie muno taru tugaga atiriri ruga itu ya taifa ni riko riu yo we ni riko ndio ne kwiragwo Githweri na the constitution yugaga atiriri ruga itu ya taifa ri ni Githweri tondu tu East Africa no ngirora wega Tanzania ri maragia Githweri na kiria gitumaga nginya ukabira uingihere tondu even the parliament andu matiendaga kwaria Githweri yonaga na Mshabani aragia Githweri nigetha andu ake maigue ethaini wa parliament nigetha nginya cucu uria we kuria macinani ake atia koguo nigetha ukabira uthire ri kwi mutumia utaigua Githongo my father ena miaka 91 ekuria kinari ndoe Githongo ni kuga atia koguo no ngitinda ukiaria haria ndangikwira araiga atia no kungithira parliament kwario na Githweri ni angeiguire kaundu koguo njuge na njira nguhi atiriri no nginya tuzingatie jarie na Githweri hau tuzingatie ruga ya taifa na nikio turaiga dumisha amani nigetha nginya mutumia ore we haria akamenya atire mukuru dumisha amani ni kuiga thayo niguo koguo nigetha tunina ukabira twetekire wa mbere twakinyo no kone public ona ne tuingira kwa thiini wa wabici ne tutiga kwaria we wakora mugiko tiga kumwira uhoro waku reke twarie ruga ya taifa habari yako tuthie na mbere private sector na cia thirikari wa muico ukabira urehetwo ni andu aria kuruka ni andu anini tondu kwi andu mehoreke ngwire gwiciria riri ndiko kate muno no ungithi kwari undu ungi kwira Kamau yanagiria kayo riu ngugiciria bururi haria twaurutire yanagiria gwiciria waria ciugo cia bata muno na kuga yanagiria kayo ri gwiciria ukabira urehetwo ni andu aria akuru na tareke ngucokie hanini Kamau tukirikia wone umothe we mundu mwethe de mundu mwethe
thengia gutuika mutungatiri ri nde muthuri Mugikuyu no anyita uria ndaiga nde muthuri ke no ndacoka uthuri ri iria ni thingira no ndoka nyumba ndire muthuri Mugikuyu nde muthuri wa Kenya kana nde mwana Kenya koguo ndirenda kuga atiriri o kavira urehetwo ni andu aria akuru na no nginya twambe twehere hari andu aria akuru na ti twehere twage kumathikiriria matuhe mataro matwire atiriri twaruire wiyathi na tuiguaga atiriri na maifathari mau na aria angi ati Jaramogi igire atiriri ndingiathana Kenyatta thiini andu acio mari na ukavira acha koguo igire ndingiathana mundu uyu eke thiini no nginya aime na thane koguo andu acio matiare na ukavira koguo na ithuĩ njuge atiriri ukavira no nginya tuige kando na andu aria akuru nao metikire matutare tondu no nginya tucokie rweru mukaro na twirwo atiriri wacamania na Mũjaruo na Mũgĩthii mugurane na muhikanie no mwikenya emwe kabisa. Thank you pastor. Thank you. Sio nicigo cia goro. Nĩ ngatho mũno Kamau. Nĩ gĩa kũu. No ndĩgũcaria rĩngĩ. Rauka Kenya mapema, dumisha amani. Thank you mũno Pastor Onesmus Wainaina wa Rauka Kenya mapema, dumisha amani. Ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũrathiĩ na mbere na ndereti na pastor ũngĩ ũgwĩtwo Samuel Warũĩ wa kanitha wa Deliverance na megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji tũgĩtambũrũkia na mbere ũhoro ũyũ wĩgiĩ thayũ bũrũri-inĩ. Gĩkeno kĩrĩ ngoro nĩ tũgũcokera tabarĩra ĩno wona ciahanda thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Maina wa Kinandoka ũtũinĩre nyĩmbo cigana ũna na he rwĩmbo ngwenda ũnyinĩre mũno ndĩrwendete mũno twathiaga tũkenete tũgacoka tũkenete. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe rangi na ũrĩa wa mbeca.